Mutumia wa ukuru wa gatagati-ini hamwe na mwari ni makinyirio igoti-ini guku Nairobi magumeirwo ni thitango ya kuiya mucinga na indo ingi cia muigana wa ciringi 645 kuuma kuri mumwandiki Dorcas Chepkeboy na mwari mathitagitwo gukorwo maiyite mucinga muthemba wa pistol na indo ingi nyingi cia makiria ma ciringi 645 kuri tariki 9 mweri wa gatano mwaka uyu kuuma kuri Francis Bugua uria wamwandikite mwena wa Muthaiga guku Nairobi. Kugina ku arimi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni merito mehuge kumana na ngunga iria igomeire mugunda umwe wa eka 600 mwena ucio na gucungiriria hathara nene. Kuringana na minister wa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga Ngundo wa Rui, ngunga icio iragomera migunda iria iriganitie na ngiri. Na muthiane ati bodi ya guthurima ukinyaniru wa dawa bururi-ini ni hinyiriirie ati no iguthie na mbere na kuhurana na endia a dawa itakinyanirie ikiro thiini wa matuka ma dawa. Kuringana na munene wa bodi yo Julius Karwai, marongoreirie gutigirira muingi ni wamukira dawa iria ciagiriire kuri andu 612 marikitie guikio ngono birigiceni-ini iria ikoretwo igitwarithio na mbere. Handu-ini ha Kameme TV, Gathogo Wangui wa Gathogo.